on way to water. Nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kũrĩa arugamiriri a kambuni itiganite cia maai marekinyĩtie hĩndĩ ya mucemanio wa oro mwaka. Hĩndĩ ya mucemanio ũyũ murugamiriri munene wa kambuni ya maai ya Muasco engineer Daniel Ng'ang'a nĩ aracagũrirwo ta muikariri giti wao gũkũ bũrũri-inĩ kĩbarũa gĩake kĩnene rĩu arĩ gũtigĩra mathĩna marĩa makoretwo kuo ma maai nĩ matuithanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuringana na engineer Ng'ang'a nĩ hotorete gũtigĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ maai matheru ma mahũthĩro. Tuna mipango minene ya kuhota ku guide na kuhota ku advocate good corporate governance iria ciagĩrĩirwo kuhuthika kuri uheani wa maai. Idone rĩu nĩ akinyĩrĩirie atĩ no megũthiĩ na mbere gwĩkĩranĩra ngirimiti na mabũrũri matiganĩte no kũrutithania wĩra na anyiti itemi ngũrani arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩra nĩ mahota kũrũnga mamwe ma maũndũ marĩa matakoretwo magĩthiĩ wega kambuni-inĩ cia maai. Tuna collaboration na association ya Ethiopia na recently tuna CEO wa WASPA na few representative of the executive ni turasainire MOU ya utilities cia Ethiopia na cia Kenya tuna tungihota go exchange programs tuna tungihota kuruta wĩra hamwe to design projects along the borders niguo tuhote ku reduce conflict. Mwena-inĩ wake muikariri wa WASPA Antonia Mbugo augĩte no megũthiĩ na mbere gũcera mabũrũri-inĩ matiganĩte na gũthoma ũrĩa makoragwo magĩtwarithia na mbere motungata ma maai arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia motungata marĩa makoragwo makĩheanwo thĩinĩ wa kambuni itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Our main mission is creating an enabling environment for our members, that is the water companies, so that they can provide water and sanitation services within their areas of jurisdiction effectively, efficiently, sustainably. Gerifotera Kameme TV retora kwa neno gari wa Kamau.